Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka, ndeto ingĩ ningĩ nĩ ciaumbũka, ndeto ciatiga andũ magegete, na gũkoretwo na controversy surrounding Kanyari na Tash, drama ĩgiĩ ciana ciao na Betty, and also controversy surrounding Tash na gĩtũmi gĩake kũrega gũikara na ciana ciake iria gũtuĩkaga irĩ kũrĩa USA na mũtumia mahikanĩtie nake, na agakorwo agĩcagũra gũikara na ici cia Kanyari. Ndeto rĩu kũratuĩka Kanyari nĩ akorwo agĩcianĩka makĩria ciĩgiĩ Tash and his own biological kids. Rĩu gũgĩtuĩka atĩ Kanyari and Tash nĩ maiguithanĩirie about ũreri wa ciana ici. Tash arenda kũrera na gũikara nacio, ũndũ wonekanĩte ta ũrarakaria nginya Shiro wa Auckland. No ũramonia wendo ĩyothe nĩ kũakti marati. Kanyari arigĩtwo gwĩka atĩa? Akarigwo kana igoti egweterera. Na rĩu Kanyari nĩ akorwo agĩtĩkĩra Tash arere ciana ciao na Betty, ũndũ watiga andũ aingĩ na ciũria, but kũrĩ na arĩa makorwo magĩsupport ũndũ ũcio na njĩra nene mũno. Na oroho Kanyari mwenyewe aumbũra about Tash biological kids, akiuga nĩ ma Tash arĩ na ciana ciake in the US, but arenda kũrera ici ciao na Betty, na akorwo akiuga we ndarĩ na thĩna, and actually he has allowed Tash, angĩkorwo nĩ arenda arehe ciana ciake icio iratuĩka irĩ kũrĩa USA, acirere hamwe na Sky na Dani. Ũndũ rĩu watiga andũ makĩũria if at all this Kanyari arauga nĩ ũndũ atuĩte in good faith, kana hihi kũrĩ na ũndũ ũramũthing'ĩrĩria. Sky has also spoken about preference yake wona nĩ guoka kũrĩ ũreri wa both his dads, akiuga kũrĩ na maũndũ maingĩ about his dad Kanyari ataretĩkĩrania namo, more so when it comes to ũrĩa aracakaya na gũkorwo akĩbehave due to her mom's passing. Akiuga mĩario ĩngĩ ya Kanyari does not sit well with her, akĩonekana ta matua maya ma Sky tamo marathing'ĩrĩria Kanyari to make such decisions ta cia kũreke Tash to continue living with his kids nĩguo ndagakorwo akĩrakaria Sky. My baba, hey, he's telling me, "Be strong, don't cry." If people tell you not to cry, don't just cry, 'cause you have just me I've just lost my mom. So some I was looking at him like, by the way, when he told me ati, "Sky, be strong, don't cry," I'm looking at him like, "Hey, I just lost my mother. You expect me not to cry? Are you okay?" Like, even him, he cried. So